Bishop Jacob wa Mwea wĩha rĩtũ thengiũ mũno Bishop Francis Kagwa asante Bishop Paul Njuguna wĩkũ asante nĩwe ũratũinithia Archbishop Ben wĩkũ ehe Archbishop Ishmael wĩkũ asante sana na inyuĩ Archbishop nĩ inyuĩ mũgũgĩũka ngĩkĩamũra Bishop mũkĩrũgame hakuhĩ Reverend Tabitha wĩkũ asante Prophet Kanyari wĩkũ ũcio hau Pastor Ann Lawrence wĩha asante arĩa angĩ itanagweta nĩ ngũheo marĩtwa manyu haha ndĩmũgwete no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthuri ũyũ nĩkĩo itanamũgweta inyuothe asante rĩu nĩ tũkũinĩrwo rwĩmbo rwa Tũine kũrehe rwĩmbo. kĩgongona-inĩ Thagai matwathuri na atumia othe na anake na airĩtu ona tũĩ na tũirĩtu kĩrai toro inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria mũtarĩ wa maheni Mwathani witũ athurire Petero na Jakubu na Johana akĩmathambia kĩrĩma gĩtheru mendane mũno tũkiuma ũkĩmatuĩke Mũikare o hau tondũ nĩ tũkũinanga Bwana Yesu asifiwe warehwo nĩ andũ anyu nĩ kuga kuma rĩu gũtirĩ mbara ĩkauma mũciĩ ĩgirie ũtungatĩre Ngai ta rora andũ acio othe moka magĩkĩra ũira atĩ nĩ makũneana ũtungatĩre Ngai no waragia kwanyu mũciĩ atwĩre kana nĩguo mwatua kana nĩwe ũramerire waga gũka na nĩ ndũkanyona kwanyu no waragia mũciĩ spokesman no ũka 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 tũtigagĩkorwo nĩ kũracimicwo no ũrĩa wa dada ndĩrona magĩthekatheka ti kũracimicwo na marokire na kwenda we gweta rĩtwa rĩaku no twĩre ũrĩa family family nĩ ĩtĩkĩrĩte Maina athiĩ atungate kanitha wa born again e bishop waguo haya gĩtwĩre Aya mũrĩega aria nĩ tũraigua ĩĩ mũrĩega kanitha ĩĩ ĩĩ ona niĩ ndĩ mwega hakwa ha marĩtwa makwa njĩtagwo Benson Maina wa Ngahũ Maina nĩ mwanake wakwa niĩ ndĩ baba wao mũnini na ũrĩa angĩtwĩra Maina tũtirĩ twamũkararia ũguo ũguo Maina nĩ tũmũhĩtũkĩtie na nĩ tũkĩmwendete tondũ gũtirĩ handũ ona hamwe tũkĩrĩ twakĩmwĩta agatũconorithia ĩĩ nĩ wega nĩ ahũrĩrwo rũhĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ mwaria wega na mwana waku nĩ aneneha mũno ũtũre wĩraga Ngai nĩ wega rĩu bamĩrĩ ya mũtumia mwĩha njoerai guoko nyone rĩu mũtumia ũyũ egũkorwo agĩtwo Mrs Bishop nĩ mũtumia wa Bishop mũramwĩtaga nyina wau ndĩrerwo mũciĩ wĩtagwo Wanjirũ na gũkũ magwĩtaga nyina wa Mũthoni rĩu mũriugaga reverend nĩoka mũtumia wa bishop witũ nĩoka tondũ mũndũ no nginya aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire nĩ tiguo haya rĩu rĩ no waragia kwanyu kwa athoni agĩtwĩre kana nĩ metĩkĩra mũirĩtu wao atuĩke mũtumia wa bishop no nonga wĩna thirĩ kana nĩ mekwaria nonga wĩna thirĩ kuu kana nĩ mekwaria haya haya Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Na niĩ ndĩ na gĩkeno nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ ona ithuĩ ithuothe twĩ bamĩrĩ tũthomaga hamwe kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩa kanitha wa Nyairobi koguo nĩ tũmetĩkĩtie na nĩ tũmatĩĩte na nĩ twetĩkĩra my sister athiĩ na mbere gũtungata na nĩ tũrĩmũiguaga. Amen. Nĩ mahũrĩrwo rũhĩ na rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio bamĩrĩ yauga niĩ rĩu no ndĩmahoeire Na ngũnyite ũgeni ngũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũinamie mothiũ maitũ tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, bamĩrĩ ĩno nĩ metĩkanĩire na mauga na mwario ũmwe atĩ ndungata ĩno nĩ yagĩrĩire gũtuĩka bishofu, na nĩo mamũĩ, nĩo moĩ mahĩtia make, hinya wake, wagi wake wa hinya, na nĩ mamũneana. Na ithuĩ Mwathani twahoya maguta maya macoka na mũciĩ makorwo marĩ a mbere ya kũgetha wega wamo. Na nĩ ndahoya ngĩmwamũkĩra harĩ andũ aya Mwathani, marathimwo na kĩrĩa maragĩte maheo. Twamwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Reverend Maina, karibu kwa madhabahu ya Bwana. Yes. Sasa wewe umeingia kwa eneo ya bishofu. Hera nini? Hera nini? Nĩngwenda kũnyita reverend tondũ nĩ aneanwo nĩ andũ ao na mamwe metĩkĩra aneanwo, nĩ ngũkũnyita ũgeni nĩgetha ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na mahoya na gwĩtĩkia. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Reverend Esther nĩ aneanwo nĩ andũ ao mena ngoro njega, mauga athiĩ kĩgongona-inĩ atungate, na nĩ mamwendete, na maguta maya acokia na mũciĩ mamakenagĩre othe. Gũtirĩ mũndũ ũgacaya nĩ maguta maya, othe mariugagwo ũrĩa maguta maya marehete ũteithio mũtũrĩre-inĩ wao. Ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karibu kwa madhabahu ya Bwana. We family, ithe mutiona family yanyu nĩ ĩrĩ gĩthĩnji, mũrĩ athĩnji, kwoguo andũ acio othe mathiĩte biacara-inĩ mũgerie tũmũndũ tũngĩ tũke ũtungata-inĩ wa Ngai. To Maina ti wa gwĩtua, ndũĩ mũhunjia wa gwĩtua nĩ tũmũĩ, ũyũ ti wa gwĩtua. Na rĩu nĩ ndamwĩra mũgĩthiĩ na wega egũcoka kwanyu arĩ bishofu, ngĩgeithio no arĩa akũrũ, acio anini nĩ mũrĩndehera tũmũndũ tũngĩ tũingĩ, tũgeithanie hĩndĩ ĩyo mũrĩũka. Ĩni, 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 mũkĩrathimwo, ndakena. Ĩni. Thank you, thank you mũno, nĩ twakena. Asante, asante. Asante. Maheo gacĩra mathiĩ. Thank you. O ndagĩka ĩno rũgamai o hau ndagĩka ĩmwe. Atungatĩri arĩa matũma mũndũ ũyũ atuĩke bishop meku nĩmoke haha mbere yakwa rĩu. Atungatĩri a Maina, arĩa marakoragwo me thĩ yake na rĩu nĩwe ũgũtuĩka bishop wao. Ũkai na ihenya. Ũkai atungatĩri na ihenya. Inyuĩ aya angĩ rĩu no mũikare thĩ mũtigakĩnoge mũno nĩ kũrũgama. Atungatĩri a born again. Atungatĩri othe a born again nĩ inyuĩ tũreta. Mũgĩũke haha. Ithe mũtirona Maina wĩra ũrĩa arutĩte. Amwe nĩ akunĩke kĩongo, amwe ti akunĩke kĩongo. Nĩ mũndũ wĩtĩtwo ahunjĩrie andũ othe. Na nĩo atungatĩri a Maina. Inyuothe mũkoragwo mũiganaine kana harĩ mũndũ ũmwe mũnene kũrĩ arĩa angĩ? Yeah? Rĩu rĩ, nĩ mũgũtĩĩa wabici ya bishofu kuma ũmũthĩ? Nĩ mwĩtĩkĩrĩte Reverend Maina atuĩke Bishop Maina? Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũkamũcambia. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ihinda rĩa kinya amwamũre, akinya kũmwamũra? Ngai amũrathime. Ũguo noguo ngwendaga. Asante, gĩthiĩ na wega. Thank you mũno, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Nĩ mweka wega. Rĩu rĩu nĩ ngũmwĩra ikinya rĩrĩa tũgũkinya. Nĩ ngũmwĩra rĩu ikinya rĩrĩa tũgũkinyanga, na ikinya rĩa mbere rĩrĩa tũkwenda tũkinye, tondũ rĩu nĩ twareherwo mũndũ wa Ngai haha, na nĩ twarĩkia kũmenya atĩ andũ othe nĩ mamwendete, nĩ tũkwenda kũmenya mũrũgamĩrĩri wake. Nĩ ngwenda ũkĩgeithanie andũ makĩmenya nĩwe ũrarũgamĩrĩra. Nĩ aheo gakero. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Bishop Hosea Wahato na nĩ niĩ ndĩrarũgamĩrĩra ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩraingĩra wabici ya Bishop Bishop Maina wa OTC. Thank you, thank you. Kinengere mutumia waku nake agĩtwĩre nĩwe ũ. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Reverend Esther wa Bishop Hosea, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire Reverend Esther. Nĩ wega, rekei tũmahũrĩre rũhĩ, no tũramũmenya. Rĩu ikinya rĩa kerĩ, mũcokerie kakero, ikinya rĩa kerĩ nĩ kuona ciana ciao, ciana iria Ngai akũhete nĩ ciũke tũcione nĩgetha tũgĩcokerie Ngai ngatho. Ciana cia Reverend Maina wa UTC ciĩkũ? Ũkai haha tũmuone.